Ikinya rĩa kũnyitana kĩwonjoria supermarket-inĩ cia Quickmart na Tumaini nĩ ũndũ ũtanyĩte kwandandũra ũcindani wa kĩwonjoria na ngũthi cia rũhonge rũrũ, ũndũ ũrĩa ũtanyĩte kwarahũra motungata ma rũhonge rũrũ. Mũtaratara ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩrĩirie gwĩkĩrwo mũkonde nĩ rũhonge rwa kũramata ũcindani wa kĩwonjoria rwa CAK. Rĩu ũnyitanĩri ũyũ ũgĩtigwo ũramati-inĩ wa kambuni ya Sokoni Retail ĩrĩa gũtigĩrĩra ngirimiti ĩno nĩ yakinyanĩrio. Kwa ihinda rĩrĩ supermarket ya Quickmart ĩrĩ na honge 11 gũkũ nayo Tumaini ĩrĩ na honge 13. Kũngĩ nakuo rũhonge rwa kũramata wonjoria rwa KNCCI nĩ rũrĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na bengi ya thĩ ũndũ ũmwe na rũhonge rwa kĩmbeca rwa IFC na itanya rĩa kũhũra njeki yonjoria nini. Rĩu acio tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria na kũmathomithia, nĩ tũgũkorwo tũkĩmateithĩrĩria na maũndũ ma technical nĩgetha makamenya nĩ atĩa mangĩhota kũhũra biacara, nĩ tũrĩhotaga kũmateithĩrĩria nĩkũ mekũhota kwendia indo ciao nĩgetha makahota kũrĩhwo ona ihenya. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri rũhonge-inĩ rwa KNCCI Richard Ngatia, ngirimiti ĩno nĩ gũteithĩrĩria na njĩra nene kwarahũra wonjoria makĩria thĩinĩ wa kaunti itiganĩte. Na andũ acio nĩ mokĩte gũtũteithĩrĩria ithuĩ twĩta chamber nĩguo tũhote gũteithĩrĩria kaunti citũ. Nĩ tũrahotire kũrora kaunti 47 kwĩna kaunti 8 cirendaga ũteithio mũno, na kwoguo World Bank nĩ marokire. Na mũthia kambuni ya ũkui wa ndege ya Kenya Airways nĩ ĩteanĩirie ikinya rĩa kwenda kwĩgwatĩra rũgamĩrĩri wa iharo cia ndege cia gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũkoragwo moko-inĩ ma rũhonge rwa kũramata iharo cia ndege rwa KAA. Ũndũ ũyũ ũkĩte thutha wa ihinda iraya rĩa nditimũrano cia mahinda kwa mahinda gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte kambuni-inĩ ya KQ, gũkũ kambuni ĩno ĩkĩandĩkithio gũkorwo ĩkĩandĩkithia hathara ya igũrũ mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.